Barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu mwena wa Samson Kona etĩkia marokete nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya na kũrĩa moete moko na igũrũ mũndũ agĩthaitha Ngai wake mahoya marĩa matabanagio tarĩki 27 mweri wa Dithemba mwaka. Mwathani mũtũra muoyo etĩkia maugĩte atĩ o mũndũ okaga hana ibatara rĩake na kũrĩa mahingagĩrio makĩrĩkĩrĩria mahoya maya. Tũrakena nĩ kuona andũ nĩ moimĩte ng'ongo na ng'ongo cia Kenya, andũ a nyũmba itũ a rũrĩrĩ mokĩte kũhoera thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũgakena mũno tondũ tũramenya mahoya maya Ngai nĩekũmaigua na bũrũri witũ nĩũkũgĩa na thayũ. Ona angĩkorwo kwĩna maũndũ marabanga gũkorwo kwĩna mbara kana haro bũrũri-inĩ witũ, Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga ndangĩreka tuone thĩna tone kũrũgamia mbara icio ciothe na nĩ igũthira. Na mwaka ũyũ etĩkia matongoretio nĩ Samuel Kamitha makiuga atĩ itanya rĩao inene nĩ kũhoera bũrũri thayũ mbere na hĩndĩ na thutha wa ithurano. Ũguo tũkĩte mahoya-inĩ maya na njĩra ya kũmenya tũrarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri ũyũ. Makabira marĩa mothe marĩ gũkũ nĩ Ngai wamombire na andũ makĩigwo harĩa marĩ, na hatirĩ na bata wa gũkinyagia handũ mbũtũ cia ita igatuĩkaga ni kwambĩrĩria mbara nĩ ũndũ wa maũndũ ma tũhũ. Na bũrũri witũ nyitane gũtikae kũgĩa mbara na gũtikae kũhagũka. Gũtirĩ mbara gĩkũ kiuga mbara ndĩrĩ mwago nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo tũgagĩũka kĩrĩma-inĩ ithuĩ tũkaga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ o mwaka tũkera mwene Nyaga atũiguĩre tha na ende bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtikanagĩe na hagũkano kana mbara cingĩrehe thĩna wa njũragano. Maugĩte atĩ kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ wona hoya thayũ nĩguo aheagwo, ũndũ ũrĩa matanyĩte ũkorwo ũgĩkinyanĩrio na rita rĩrĩ. Mahoya maya makorwo me open kwĩ mũndũ wa kanitha yothe. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kanitha, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mahoya maya ũngĩũka maita merĩ matatũ nĩwona irathimo cia Ngai. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie andũ kũhe gĩtĩo kĩrĩma kĩa Mount Kenya makiuga atĩ nĩho Ngai aikaraga gũkũ magĩkũmithia mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa kũgayania kĩrĩma kĩũteti. Tukite hapa kuboya ti maundu ma siasa lakini kuboera andu othe a Kenya na muno muno andu a Mount Kenya. Nitukite kuboya gugicokageria Ngai athie na mbere gutwiga moyo gutuba amani na tukiugaga maundu mau turegua ati maundu ma kugania kirima tutihava maundu ma siasa nituraboera kirima kithie na mbere gwikara wi kirima kimwe. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Samson Kona kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.